Thaa icio gune thaa imwe gatigaria ndagika 24 umuthi ni muthenya wa gatatu ni mweri 19 mweri wa Februari. Maya magatheti tukwambia na gatheti ya Taifa Leo eno yaragia githweri thiini wa bururi uyu, na maya nimo maundu maria gatheti eno ehete warie. Serikali ifadhili elimu bila malipo kwa ukamilifu. Vigogo wa kisiasa kulazimika kujipanga upya baada ya Raila Odinga kushindwa AUC. Pigo kwa county. Kenya Port Authority ikisitisha ada za malori. Afisa wa Kishushe ashtaki kamishna wa vyama vya ushirika kuhusu ripoti. Taasisi sasa yaanza zoezi la kuhesabu wanyamapori mbuga ya Tsavo. Hatimaye kesi ya urithi yatatuliwa baada ya miaka 48. Mauaji ya Cohen, koti ya mnyima wa elimu dhamana. Afisa wa upelelezi achunguzwa kwa madai ya kuongoza genge la majambazi. Uchafuzi wa ziwa Nakuru, gavana Kihika na afisa kulipa faini ya milioni 2. Wazee waachiwa jukumu la kuokoa machifu waliotekwa. WHO yahimiza tahadhari kuhusu saratani kwenye chupa za vileo. Watu wachache wataka nyumba za bei nafuu, ripoti yasema. Mimi si mtu wa kufunzwa kazi na wapinzani wangu, asema naibu rais Kithure Kindiki. Polisi wazuilia washukiwa wawili wa magaidi wa Al-Shabaab Mandera. Serikali ya akili SHA ina shida lakini zitatatuliwa. Afungwa miaka 150 kwa kuua wanawe 3. Nohorosho niguo hetwo warie gatheti eno nekandikwo atupwa jela miaka 150. Mahakama ya Bomet Jumatatu ilimhukumu mwanamume kutoka kijiji cha Magutek, kaunti ya Bomet, kifungo cha miaka 150 jela kwa kuua watoto wake 3. Jaji Julius Kipkosgei alimhukumu Bernard Kirui Kipkemoi adhabu hiyo kali baada ya kupatikana na hatia ya kuwaua wanawe hao mnamo Machi 2019. Mwanaume aliyezozana na mkewe na kuua watoto wake sasa atatumikia kifungo cha miaka 150. Haya, maria me gatheti ni iria ndina cio ndina gatheti ithatũ rũcinĩ rũrũ. Gatheti ya Daily Nation, gatheti ĩno koiga playing with fire, gũthaka na mwaki. Kagutarĩria nĩkĩ kĩratũma gatheti ĩno yuge ũguo. Kenya nĩgũtũire kũĩkaine ta gacigĩrĩraga thayũ. Maita maingĩ twanakorwo mĩhang'o-inĩ ya ũigi wa thayũ, mabũrũri marĩa matũrigicĩirie twanakorwo tũkĩgeria mũno mabũrũri ta ma South Sudan gũkorwo matarĩ na ngũĩ. Na Kenya nĩkoretwo na kĩrũgamo gĩa bũrũri ũgacĩrithagia na ũgacaria thayũ. No kĩrũgamo gĩkĩ na mbica ya bũrũri wa Kenya ta kũndũ gwa thayũ, kĩrũgamo gĩkĩ nĩkĩharaganĩte biũ. Twambĩrĩirie na bũrũri wa DRC. Tũgĩtĩkĩria rĩanĩrĩra rĩa gũka atĩ ũkorwo rwa thirikari ya DRC rĩanĩrĩra rĩu rĩekĩirwo bũrũri-inĩ wa Congo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũikĩtie thĩna-inĩ mũnene, na nĩkĩo barothi wa Kenya kũrĩa Congo atari amukirwo. Nikio president wa Congo aregire gũka mĩhang'o-inĩ ya atongoretio nĩ President William Ruto ya wigi wa thayũ, tondũ rĩanĩrĩra rĩa ngũĩ kũrĩa Congo twetĩkĩririe rĩkorwo rĩkĩanĩrĩrwo o gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Rĩu ningĩ mũthenya wa ira nĩ tũraheire arũithia a mbara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan rũtha rwa gũka Kenya, nao marokĩte Kenya ona kuga atĩ nĩ megũthondeka thirikari ya kando ya Sudan. Sudan nĩ kũndũ gũkoretwo na mbara, amwe na makoretwo mena mbara nĩ gĩkundi kĩa arũi a mbara metagwo RSF makoretwo makĩrũa na jeshi ya bũrũri wa Sudan. Rĩu aya nĩo tũraheire kanya na tũramahingũrĩra mĩrango ya KICC gũka kuga atĩ nĩ mathondeka thirikari ya kando, na takukiuga gũkũ na thirikari igĩrĩ kũrĩa Sudan, nĩ mathondeka thirikari ya kando. Nĩkĩo gatheti ĩno raiga maũndũ marĩa mothe tũreka nĩ maũndũ mahana tarĩ ma gũthaka na mwaki. Nĩgũka gũtarĩria maũndũ macio maratarĩrio na gatheti ĩyo ya Daily Nation. Gatheti ya The Standard onayo ĩna kĩũndũ ta gĩkĩ nĩ raiga gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ gĩa thoni kũrĩ bũrũri wa Kenya, no rita rĩrĩ handũ ha gũthiĩ kũrĩa Sudan nĩ kũrĩa bũrũri wa Uganda. Kizza Besigye ũrĩa ũnyitĩtwo na agacoka akanyarirĩrwo bũrũri wa Uganda ũririkane anyitĩirwo bũrũri wa Kenya. Okĩte Kenya kĩrugũrio kĩa ibuku rĩa Martha Karua gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ kwacokire kũnyitwo mĩgwate, nĩ gũtuĩkaga anyitwo mĩgwate nĩ acokire gũtwarithio nginya mũhaka-inĩ akĩneanwo bũrũri-inĩ wa Uganda. Na gũkũ nĩkuo akoretwo agĩthĩnio kũhingĩrwo na akoretwo ahingĩrĩtwo thĩinĩ wa thero ya kĩjeshi. Rĩu Besigye arorete gũthinĩkana gũkũ nĩoneirio mathĩna manene mũno. Hena mbica ya kũmakania mũno ya
ya Kizza Besigye mundu uroneka athirite biu giki ni kiundu kingi o giatho ni kuri bururi wa Kenya ati mundu wokite bururi wa Kenya ithuĩ twacokire kumuneana akinyitirwo migwate bururi wa Kenya akineanwo kuria bururi wa Uganda kuria anyariritwo na inyarira ritari ria kawaida. Maundu meri ngathĩti-inĩ icio cierĩ maria maratuonia Kenya kirugamo kĩayo thĩinĩ wa maitho ma kĩbũrũri. Kirugamo gĩkĩ nĩ gũthiĩ gĩthiĩte na mbere na gũcambicũka. Ngathĩti ya People Daily rũgano rwa page 1 ngathĩti ĩno rega inside state plan to sanitize SHA. Ati muvango wa gutheria muvango wa ũgima wa mwĩrĩ ũyũ nĩ muvango ũkoretwo na ndaka na ũtingiaru mũnene ũyũ wĩtagwo wa SHA. Akenya nĩ kuonekanĩte matikoretwo makĩrĩha SHA ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩrwo. Riboti nĩ ironanirie namba nyinyi ya Kenya nĩo maretĩkĩra kũrĩha marĩhi ma SHA na Akenya aingĩ maraga kũrĩha SHA nĩ ũndũ wa kuona kaĩ itarĩ na ũteithio mũnene. Rĩu Akenya nĩ marĩrwo atĩ nĩ marĩheagwo ngombo cia hasira waneo ngombo ũrĩhe SHA. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kironeka nĩ gĩa gwĩtĩkĩria kana nĩ gĩa kũhotithia Akenya aingĩ makorwo me mũtaratara-inĩ ũyũ wa SHA ũrĩa Akenya maroneka matirarĩha ũrĩa gwatanyĩtwo, na maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Reke nyambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno rĩga Kenya nĩ gwĩkora handũ haceke na Kenya yahota gwĩkora handũ haritũ mũno na handũ hatho nĩ nyingĩ kũngĩkinya atĩ Kizza Besigye, na ngathĩti ĩno rĩga God forbid atĩ kũngĩkinya Kizza Besigye ũrĩa wĩhĩtĩkainĩ nĩ egũgĩkorwo akĩremererwo nĩ mathĩna marĩa onetio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda na gũcoke gũkinyanĩria atĩ nĩ akua. Nĩkĩ? Tondũ Besigye anyitĩirwo mĩgwate bũrũri wa Kenya. Kenya nĩyo yanyitire Besigye arĩ gũkũ Nairobi na ĩgĩcoka kũmũneana ũgwati-inĩ ũrĩa akoretwo agĩtũngio bũrũri-inĩ wa Uganda. Gũkũ ngathĩti ĩno rĩga anyamarĩtio hakuhĩ gũthinĩkana, anyamarĩtio hakuhĩ gũkua. Ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ na ihoto cia o mũndũ rĩu nĩ maroiga atĩ thirikari ya Kenya nĩ yarĩ na kĩhoto gĩa kĩwatho gĩa kũgitĩra Besigye mĩhaka-inĩ ya thĩinĩ ya bũrũri wa Kenya. No Kenya nĩyo yamũkunyanĩire, Kenya nĩyo yamũnyitire ĩgĩcoka kũmũneana nĩgetha akorwo akĩgerwo ngero ĩno yothe na ruo ruothe akoretwo akĩgererio bũrũri-inĩ wa Uganda. Besigye anyitirwo mĩgwate gũkũ Nairobi, arutĩtwo nyũmba ya kũrĩa Riverside mweri wa Novemba mwaka mũthiru. Okete Kenya kĩrugũrio-inĩ kĩa ibuku rĩa Martha Karua, na Besigye ngathĩti ĩno rĩga nĩ mũhatĩke mũno na kanyamario mũno nĩ president wa Uganda Yoweri Museveni. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte mandagĩtarĩ moige atĩ mena kĩmako na mena kĩeha kĩnene mũno kĩgiĩ afya yake. Mandagĩtarĩ mararia mena guoya makoiga ũyũ nĩ mũndũ ũkinyĩte handũ angĩtuĩka atĩ nĩ ekũremererwo nĩ ũndũ wa mĩnyamaro ĩrĩa aragererio. Besigye anyamarĩtio mũno kũratuĩka na akinyamario nĩ ambĩrĩirie mũhingo wa kũrĩa na kũnyua. Rĩu maũndũ macio merĩ manyitana agagĩcoka gũtuĩka mũndũ mũhatĩrĩrĩku. Na haha rĩu hena kĩeha na hena guoya mũno atĩ Besigye arorete gũthinĩkana thutha wa mbica kumĩra ciake hĩndĩ ĩno ararũgamĩtio mbaũ-inĩ igoti-inĩ rĩa kĩjeshi kũrĩa Kampala. Mbica ĩno ĩronania mũndũ ũthirĩte biũ, mũndũ ũtigĩtwo tarĩ mahĩndĩ matheri, maitho make makoneka mahorokeire biũ, na thĩ ya igacuha na ngothi ĩkoneka ĩcuhĩte biũ, na agacoka kwĩrĩrĩra biũ tarĩ mũndũ ũhakĩtwo rangi. Macio mothe nĩ maũndũ maronania mũndũ ũrorete gũthinĩkana. Besigye ngathĩti ĩno nĩ yathi na mbere na gũtarĩria koiga nĩ mũndũ wĩ handũ horu mũno na gũkoneka Museveni arenda kũmũnyarira hihi gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũthiĩ ũguo nginya kĩmũrage. Mbica ĩno yake nĩ ĩtũmĩte kũgĩa na mathũgũta manene, no haha o rĩngĩ bũrũri wa Kenya ũkeingĩria gĩcambo-inĩ oro kĩngĩ ta ũrĩa maũndũ maya makoretwo makĩoneka ihinda kwa ihinda. Bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũgĩka maũndũ ma gũtũingĩria thoni-inĩ. Nĩ gũtuĩkaga atĩ Besigye anyitirwo Kenya nĩ abithaa kĩjeshi kuma bũrũri wa Uganda, no Kenya ndĩrĩ yahota gũtarĩria ũrĩa jeshi ya Uganda ĩngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ kũingĩra mĩhaka-inĩ ya Kenya, moke makinye Nairobi, mathiĩ nyũmba-inĩ ya goro kũrĩa mwena wa Riverside, manyite Besigye, macoke moime nake mathiĩte na barabara kana kĩrĩa mathire nakĩo nginyagia o kũrĩa Kampala. Director wa Center for Multi-Party Democracy wĩtagwo Franklin Mukwanja nĩ aroiga atĩ arĩa maneanire Besigye akanyarirwo aya nĩo mena mũrigo ciande-inĩ ciao, na atĩ maũru marĩa mothe Besigye aragererio andũ aya mamũneanire nĩgetha agererio maũru maya onao no merwo atĩ me thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ gĩothe. Kenya ndiabatiĩ gũkorwo ĩkĩrĩa na Besigye gũtarĩ na watho wa kũrũmĩrĩrwo, tondũ Kenya kũratuĩka watho nĩ ĩkĩrĩte kĩara watho wa kũgiria na kũgitĩra andũ kũnyamario na andũ gũkorwo magĩikio kĩnyerete gũ-detain gũtarĩ gũtwarwo magoti-inĩ. Besigye nĩ ta kũhingĩrwo ahingĩrĩtio oro ũguo nĩgetha akorwo akĩherio na akorwo agĩthĩnio. Igoti ikaru rĩa Uganda nĩ rĩoigĩte atĩ mũrĩia ndabatiĩ gũkorwo agĩcithio na igoti rĩa kĩjeshi, no ngathĩti ĩno rĩga nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ Besigye akoretwo anyitĩtwo na akahingĩrwo thero-inĩ ya kĩjeshi. No wĩcirie nĩ ruo rũrĩkũ Besigye aragererio kuona atĩ mũnene wa jeshi nĩwe mũnyitĩte, no mũnene wa jeshi kũrĩa Uganda nĩ mũriũ wa Museveni wĩtagwo Muhoozi Kainerugaba. Ũyũ nake nĩ mũndũ wonekaga ahana tarĩ mũhũgũi. Mwaka mũthiru PS wa Foreign Affairs wĩtagwo Korir Sing'oei nĩoigĩte atĩ Kenya gũtirĩ handũ yahutanĩtie na bũrũri wa Uganda kana gũtirĩ handũ Kenya yanyitĩrĩire na bũrũri wa Uganda gũkorwo makĩneana Besigye. Ona nĩ gwatuĩkaga atĩ Besigye
ona gutwika ni gwatwikaga Besigye anyititwo ni borithi cia Kenya atia nio macokire kumuneana kwi jeshi ya Uganda. No Collins Ng'oi gukoneka ni maheni akoretwo akiaria tore abitha ge thirikari makoretwo magika tondu akiuga ati Kenya ndiwe maundu maya mothe. Minister wa mohoro wa Uganda witagwo Chris Bayomonsi nigire ati Uganda ni yahoete uteithio wa Kenya niguo Besigye acoke gutwika ni ekunyitwo. Na minister wa Uganda akoria jeshi ya Uganda egingira atia ithie ginya Nairobi inyite mundu icoke nake Uganda na thirikari ya Kenya icoke Uganda yo kogo yo ne gwikira ekira mukodendeto ati nima Bolivia Kenya niyo manyitanire maundu maya makunyitwo kwa Besigye no muno gutire ndomereri ya thirikari ya narutwo guko bũrũri-inĩ wa Kenya ĩgiĩ Besigye gukorwo ati ni anyitĩirwo mĩgwate bũrũri wa Kenya agicoka kuria no kuria Uganda. Haha ngathĩti ĩno rĩngĩ ndũkaheneke ũyũ nĩ wĩra warutirwo nĩ thirikari ya Kenya ĩnyitanĩire na thirikari ya bũrũri wa Uganda. Na Besigye ngathĩti ĩno ĩroiga angĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ekũragĩrwo Uganda, Kenya o rĩngĩ nĩ ĩgũtigwo na njono na ĩtigwo na mathĩna ma kĩbarothi na mbica thũkanu maitho-inĩ ma thĩ yothe. Tayari mbica na kirugamo gĩa bũrũri wa Kenya nĩ ithũkĩte biũ nĩ ũndũ wa mahitia maingĩ tũkoretwo tũgĩka. Haha Kenya ona nĩ yambĩrĩirie kwamũkwo itindo-inĩ cia bata cia kĩmabũrũri. Besigye athũkanĩte mũno ati arutwo thero wakiri ake arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩambĩrĩria kũmũcirĩrĩra. Wakiri ake mambĩrĩirie kũrĩra mona mũndũ wao nĩ gũkua arakua. Ngathĩti ya Uganda ĩtagwo Daily Monitor ĩroiga atĩ Besigye arwarĩte biũ na kũratuĩka arwarĩire njera gũtarĩ mũndũ warĩ na bata nake, no rĩu nĩ arĩkĩtie gũtwarwo thibitarĩ na aratwaritwo thibitarĩ thutha wa mawakiri make gũthaithana. No ningĩ nĩ kũratuĩka atĩ atwarwo thibitarĩ mũru mũno, ona ndanarĩkwo ahurũke thibitarĩ, aracokire kũgĩrwo thibitarĩ, aracokio Kenya nĩ ta aracokirio Kenya agakuĩre kuo. Nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũragĩte na mĩrũrũngano bũrũri-inĩ wa Uganda nĩ ũndũ wa ndeto ĩno na mbica ici njũru mũno cia Besigye na thiũrũrũka. Na rĩu nĩ kũratuĩka atĩ nĩ arĩkĩtie kũrutwo igoti-inĩ kana thero ĩno ya kĩjeshi, na nĩ egũgĩkorwo akĩrũgamio mbaũ-inĩ igoti-inĩ rĩa kĩraiya. Mũtumia wa Besigye nĩ arahetwo rũtha rwa kũmũcerera njera-inĩ ĩno ya kĩjeshi kũrĩa kũrarĩ na ũrangĩri mũnene mũno. Mũtumia wake etagwo Winnie Byanyima aroiga atĩ Besigye ohetwo thero iria cigagwo ito iria njũru mũno kũkũ aigĩtwo nĩ kũrĩa kũigagwo terrorist arĩa oru mũno. Mũtumia ũyũ nĩ aroiga atĩ ũngĩgakinya thero ĩrĩa Besigye aigĩtwo ũraingĩraga mĩrango mũgwanja, ĩno nĩ mĩrango mũgwanja mĩritũ ya cuma. Aigĩtwo gathero kanini na gathero karĩa atũire aigĩtwo nĩ gathero kaiyũire nduma. Besigye ngathĩti ĩno rĩga ona kũrũgama ndakoretwo akĩhota kũrũgama, ararũgamaga akagwa na kũratuĩka ahũrũrũkĩte biũ, ndarĩ na nyama, nĩ mahĩndĩ matheri, nyama ciake nĩ ta gũthorwo ithoretwo. Martha Karua nĩ arageria gũtetera Besigye. Mweri mũthiru Karua nĩ aheirwo certificate ya gũthiĩ gũtetera Besigye igoti-inĩ rĩrĩa kĩjeshi kũrĩa Uganda. Na Karua nĩwe wageretie mũno gũteta atĩ Besigye mũrĩia ndabatiĩ gũkorwo akĩrũgamio igoti-inĩ rĩa kĩjeshi. Karua nĩ ahotire kwambĩka cira mũnene wa gũtetera Besigye hĩndĩ ĩyo, no kuma hĩndĩ ĩyo gũkagĩa kĩriga tondũ Karua ndarĩoneka igoti-inĩ rĩu rĩngĩ. Nĩ taonekanire nĩ arahota mateta ma kĩwatho agĩikio nja nĩ thirikari ya Uganda, no ndeto ĩno tĩnjĩkĩre mũkonde. Atongoria mũng'ethanĩro kũrĩa Uganda nao nĩ marĩtie na makaruta ndũmĩrĩri makoiga Besigye arekererio na mũno akorwo akĩheo ũrigiti tondũ nĩ mũndũ mũrwaru. Maya magĩthiĩ na mbere na gũthũka bũrũri wa Uganda, ngathĩti ĩno ĩroiga o rĩngĩ kĩmũrĩ nĩ gĩgacoka kũrĩ bũrũri wa Kenya. Kenya nĩ bũrũri wa tũire ũrĩ rĩũrĩro rĩa andũ arĩa mabangĩire kũgerwo ngero mabũrũri-inĩ mao. Ona Museveni ũyũ ũreka maũndũ maya mothe we mwenyewe he hĩndĩ orĩire bũrũri-inĩ wa Kenya akĩũrĩra ngero na ũgwati ũrĩa warĩ kwa Uganda. Gũkũ Kenya nĩ kuomonanĩire na mũtumia wake, no rĩu Kenya nĩ gũtuĩkĩte kũndũ kũrĩ ũgwati kũrĩ arĩa makoragwo magĩthara ngũrĩ na gwĩtharĩra ngero mabũrũri mao. Barack Moruka nĩ mũtaramu wa maũndũ maya, nĩ aroiga Kenya ĩkoretwo ĩgĩka maũndũ recklessly, kana Kenya ĩkoretwo ĩgĩka maũndũ oro ũguo gũtarĩ na kĩharĩro, na akoiga bũrũri wa Kenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ta gũtarĩ na kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo mũtaratara wa ngwatanĩro cia kĩmabũrũri, nĩ ta gũtarĩ na foreign policy. Moruka aroiga tũtirĩ twakinya gĩkĩro gĩa thĩ ta bũrũri wa Kenya. Aroiga this is the lowest point, atĩ bũrũri wa Kenya tũtirĩ twakinya gĩkĩro ta gĩkĩ nĩkĩo gĩkĩro gĩa thĩ biũ twanakinyia bũrũri wa Kenya. Moruka nĩ aroiga Uganda nĩ kũndũ kũĩkaine wega atĩ mũndũ wĩna mawoni tofauti na mũndũ ũrorwo ta ũtingiaru wa gĩthirikari. Mũndũ ũyũ nĩ ageragĩrio ruo na akanyamario na andũ nĩ makoretwo makĩrogwo bũrũri-inĩ wa Uganda, na Kenya ĩkĩneana Besigye yamũneanaga nĩgetha akagerio ngero ici ciothe aragererio, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ aneanwo mathĩna marĩa gũkorwo agĩcemania namo. No rĩu harĩa tũkinyĩte ta bũrũri-inĩ horu, tondũ na thengia wa andũ a nanja gũkorwo nĩ maranyitwo mĩgwate na makaneanwo ngero-inĩ iria manorĩire mabũrũri mao, ona Kenya o enyewe nĩ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate na magacoka angĩ kuonekana moragĩtwo. Rũgano rũu nĩ rwa Page One ngathĩti-inĩ
ya The Standard na tugithi na bena rugano ruru guku Kenya ikundi cia ihoto cia mundu ni ciugite ati ni igukorwo igitabania maandamano ma kuga Besigye akora kirekererio ni kuratuika maandamano maya ni mabangitwo gugekika muthenya wa gatano na magathie nginya obarothi-ini wa Uganda guku Nairobi. Ikundi ici nĩoiga ati o ta Kenya maundu ma ũnyitani wa mĩgwate nĩ makoretwo mehĩrĩirie mũno bũrũri-inĩ wa Uganda kuratuika ati kũrĩa Uganda o ta ũrĩa Kenya gũkoretwo kũhana maundu ma ũnyitani wa mĩgwate nĩ mehĩrĩirie mũno na nĩ kuratuika ũtukũ wa iyo andũ angĩ ana nĩ macokire kũnyitwo mĩgwate matiũĩkaine kũrĩa marĩ. Ũmwe wa wakiri arĩa maratetera Besigye onake rĩu nĩohetwo akohwo kĩoho kĩa mĩeri kenda na akerwo ati aroho nĩ ũndũ wa kũnyarara igoti rĩrĩ Besigye ararũgamagio ũrĩa kĩnjeci. Bobi Wine ũrĩa wĩrĩga kũrũgama kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president nĩ aroiga nĩ arathiĩte kuona Besigye thibitarĩ no ndanahota kũmuona tondũ ti mwega orona hanini. Thitango cia Besigye nĩ irĩkũ? Arerwo atĩ akĩnyitwo bũrũri-inĩ wa Kenya atena mĩcinga na ati abangĩte kũhũthĩra mĩcinga ĩyo gũthiĩ gũthoga thirikari ya Uganda. Angĩkorwo nĩ ekuonwo na mahĩtia gũtirĩ ũndũ ũngĩ no gũitwo egũitwo. Rĩrĩ nĩ ihĩtia rĩa mũndũ gũitwo na mũndũ kũmirio maya mothe magathiĩ na mbere na gũtarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu rĩngĩ tũrorete kũgĩa na ithagathago ciĩgiĩ mĩbango ya ũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ. Clinical officers nĩ mambĩrĩirie mũgomo wao mũnene wa kĩbũrũri. Mũgomo ũyũ ũrambĩrĩirie mũthenya wa ira na clinical officers makoiga atĩ thirikari o rĩngĩ ndĩrenda kũhingia ciĩranĩro iria makinyanĩirie. Nĩ merĩga gũtangatha mũgomo magĩcoka kuga nĩ matigithia mũgomo ũcio nĩgetha mahe thirikari kanya ga kũhingia ciĩranĩro icio. Clinical officers marenda thirikari ĩtĩkĩre gũikara thĩ nao nĩgetha magĩe karĩko karĩa getagwo ga CBA. Mweri mũthiru arigitani aya nĩ manĩrĩire mũgomo o toyo ndakorwo ndaiga na magĩcoka gũkanja thutha wa thirikari kuga atĩ nĩ ĩkũrũmbũiya mateta mao no kuma hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ũndũ oro ũmwe wanavagwo na ndeto ici iroiga rĩu nĩ makĩambĩrĩirie mũgomo wao. Ũyũ nĩ mũgomo ũgũka gũthũkia maũndũ makoretwo mena mageca maingĩ maũndũ megiĩ mĩtaratara ya ũrigiti gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. MP wa Juja George Koimburi muthenya wa ira nĩ aranyitirwo na kuratuika ati aranyitirwo nĩ mĩario arĩtie muthenya wa Sunday. Ĩno nĩ mĩario arĩtie ĩgiĩ campaign cia Raila Odinga cia AU. Koimburi arĩtie kanitha-inĩ wa PCA kũrĩa Juja Farm kũrĩa oigĩte atĩ makĩria ma ciringi birioni 10 nĩcio iranyuire maĩ hĩndĩ ĩno Raila arekagĩrwo campaign cia gũthiĩ gĩtĩ-inĩ kĩa AU. Na akiuga thirikari nĩ ĩbatiĩ ĩtarĩrie mũingĩ wega nĩ mbeca cigana ihũthĩkĩte na gwethera Raila gĩtĩ kĩa AU. Ngwĩciria mĩario tĩyo ndĩrendaga kũgwetwo kuratuika nĩkĩo aracokire kũnyitwo na Koimburi rĩu arerwo atĩ nĩ egũthitangwo na mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa kambiuta. Ririkana aririe kanitha-inĩ no arerwo atĩ nĩ egũthitangwo na mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa kambiuta. Ngwĩciria kanitha gake nĩ karatarwo tarĩ kambiuta no ihinda-inĩ rĩu nĩ kuumĩrĩte ngucanio njerũ mbunge ciĩgiĩ ũtongoria wa kamĩtĩ cia bata. Ndeto hana iroiga atĩ Raila Odinga na mwaho wake nĩ maretia ũtongoria wa kamĩtĩ itanyihĩire 10 na mũno nĩ kũratuĩka atĩ matirenda kũigua oro na hanini atĩ no makorwo makĩrekia kamĩtĩ ya budget na no marenda makĩneo kamĩtĩ ya budget nginyagia maneo kamĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩgĩna ya finance. Oho Raila kũratuĩka nĩ aretia kamĩtĩ cia energy, health, labor, no aretia kamĩtĩ ya wonjoria na kamĩtĩ ya transport. Raila na mbũtũ yake kũratuĩka marenda maneo kamĩtĩ ici 10 nĩgetha matige gwĩtia ũingĩ mbunge. Igoti nĩ rĩgĩtie atĩ mũngano wa Azimio nĩguo wĩna ũingĩ mbunge no ũndũ ũyũ ũgĩcoka kũgarũrwo nĩ speaker. Rĩu maroiga nĩgetha tũriganĩrwo nĩ tũreretwo nĩ ithuĩ aingĩ mbunge tũkorwo tũgĩcokerio guoko na tũhorerio na kamĩtĩ ici maretia. Gĩtĩ gĩkĩ kĩa budget nĩ gĩtĩ gĩkoretwo gĩikarĩirwo nĩ Ndĩndĩ Nyoro, nĩ kuga Ndĩndĩ Nyoro maũndũ make mothe haha nĩ mathirĩte no tũrĩ hau. Ithugunda nĩ agwĩkĩra Raila thirikari-inĩ tondũ nĩ arerwo atĩ nĩ egũthondekerwo gĩtĩ gĩa prime minister. Gĩkĩ nĩ kĩũru gĩgĩũka no mogarũrũku na tuge hihi na ngwatanĩro njerũ cia gĩũteti. Nĩ kũratuĩka atĩ riboti ya Nandiko nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩrwo nĩgetha Raila Odinga one ha kũhatĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ndagwĩta gĩa prime minister. No ririkane ngathĩti nĩ ĩroiga atĩ Raila ahatĩrwo andũ arĩa megwĩkora mahana ta maikio ngerereba-inĩ cia gĩthirikari. Haha andũ arĩa megwĩkora marĩ ũgwati-inĩ nĩ deputy president Kithure Kindiki na minister mũnene Musalia Mudavadi. Reke njoke nyitĩrĩrwo hau nĩgetha njoke twambĩrĩrie hau maya maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Reke tũcoke kaũndũ gaka ndakorwo ndagweta atĩ ithugunda rĩrĩ rĩa gwĩkĩra Raila thirikari-inĩ nĩ arerwo nĩ egũkorwo agĩthondekerwo gĩtĩ gĩa prime minister. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkũrehe mogarũrũku na ngwatanĩro njerũ cia gĩũteti no nĩ kũratuĩka atĩ riboti ya Nandiko tondũ nĩwe egwĩkĩrĩrwo nĩgetha Raila one ha gũgĩikarĩra. Raila ahatĩrwo atĩ andũ arĩa megwĩkora mahana ta makorwo me thĩna-inĩ nĩ deputy president Kithure Kindiki mene minister mũnene Musalia Mudavadi. Reke ngũtarĩrie tayari Raila nĩ ũĩ thirikari-inĩ na ona atarĩ thirikari-inĩ we mwenyewe arĩ nake me thirikari-inĩ no na Raila atarĩ thirikari-inĩ no nĩ akoretwo arĩ na uge mũnene no we Raila ũririkane thirikari-inĩ ona na uge kũhĩtũkĩra aruna ake no nĩ kũratuĩka rĩu aheo gĩtĩ gĩkĩ kĩnene gĩa prime minister na Raila egũgĩũka na uge gũkĩra Kindiki kana Musalia Mudavadi. Ririkana Raila ndangĩtĩkĩra gũka thirikari-inĩ gũcoke gũtuĩke atĩ ũka thirikari-inĩ kũnyihio. Raila egũka kũnenehio hihi ahana tarĩ namba igĩrĩ ya president William Ruto. Raila mbere aroka kuoya wĩra wa Mudavadi wĩra wa ũnene wa minister ũguo haha Mudavadi ahota gũtigĩrio o wĩra wake wĩgiĩ ministry ya foreign affairs na Raila kũratuĩka akorwo akĩruta wĩra tarĩ we minister mũnene. No thĩna ũrĩa ũgũka nĩ tondũ Raila
uririkane na hinya munene gukira Mudavadi. Raila ena MPs mena mugambo kuria bunge, Raila ena ministers angi mena mugambo kuria thirikari-ini, aigira gutire nganja cihaha ati mundu rogoka gukunikwo ni mundu witagwo Mudavadi. No Mudavadi onake agioka gukunikwo, uririkane no urekunikithia tondu hinya wake ni arateire hindi ino arafujire kiama giake kia ANC na arakenina kiama giki kinacoka gutuika ni kiamerio ni kiama kia UDA. No na tukiuga Mudavadi ni gukunikwo, mundu uria gukunikwo biu ni maundu maya makinyanira ni Kithure Kindiki ndari kindu ta MPs aria raire nao ona ndari na uge toria Mudavadi enaguo. No ningi kiundu kiria kingicoka gukurikithia Kindiki ni ati gicigo giake Mount Kenya ndari na arumiriri mangitwo ati ni arumiriri mena kiene. Barack Moruka ni arenda Mudavadi na Kindiki ati Raila aigira thirikari-ini inyue ni mwathira tayari. Onirikane Raila ena uge atahetwo giti giki kia prime minister, aheo giti eguka ahana tari we namba igire ya President William Ruto. Nikio Raila arenda gwathie kuria kwa AU, nikio kurari na mageria maya mothe makumutora kwa AU, arenda gwathie AU nigethe herie jamu maundu-ini ma giuteti. No riu tondu ni agwite no nginya etherwo wihocio, no haha hagwetherwo wihocio niho andu amwe maricoka kuona nganga mbute. No nake Professor Githure Naituri ni aroiga haha Raila maundu ma prime minister no mage gukanyanira, ati Raila arero ni akuheo giti gia prime minister hihi nigetha aigwo busy tondu gutire giti giki gia prime minister angiheo gutari na referendum. Giti giki gia prime minister gitingikinyanira, tutacokete kwi muingi na njira ya referendum. No thina riu ningi ugoka ungi Raila onake ti mundu mukigu, nio giti gia prime minister gitingiuka gutari na referendum, koguo ahota gwitia giti kia minister munene giki gia chiefs uyu munene wa minister na giti giki ni kiria gikarirwo ni Mudavadi, koguo giti giki no ke agititie tondu gitigubatara mutaratara wa referendum. Koguo kungikinya ati Raila ni ekuona giti gia prime minister kiahota kwa gukinyanira ni undu wa referendum, ahota gukorwo agitia giti kia Mudavadi na njira nguhi. Maundu ma Mudavadi ona mahihi ma Kindiki magikorwo ni marituha. Macio mothe ni maundu marataririo ni gatheti ya The Standard. Githie gatheti-ini ya Daily Nation, kirogamo gia Kenya ta bururi ungicũthĩrĩrio bururi wa kũrehe thayũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika. Gatheti ĩno ĩroiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩrũgamo gĩthiĩte na mbere na gũthirĩrĩkĩra biũ thutha wa Kenya kũhingũrĩra arũi a mbara a Sudan arĩa metagwo RSF. Kenya nĩ ĩrahingũrĩire andũ aya mĩrango nĩgetha moke kwanĩrĩra thirikari ĩngĩ ya kando ya bũrũri wa Sudan. Sudan nĩ kũndũ gũkoretwo na mbara, nĩ kũndũ gũkuĩte andũ makĩria. Riboti imwe nĩ ciugaga atĩ andũ arĩa makuĩte mbara-inĩ cia kũrĩa Sudan nĩ andũ matanyihĩire 150,000. Riboti nĩ ciugaga no makorwo marĩ aingĩ gũkĩra ũguo. No rĩu Kenya gwĩtĩkĩria arĩa amwe makoretwo makĩambaka mbara kũrĩa Sudan moke gũkũ Nairobi gũtangatha, makoiga atĩ nĩ mathondeka thirikari ya kando. Gĩkĩ no wĩyũrie gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kwĩhĩrĩria mbara Sudan kana hihi nĩ kĩũndũ gĩa kũrehe thayũ? Riboti nĩ ĩroiga atĩ arũi aya mbara a RSF matongoretio ni komanda wao wetagwo Mohamed Hamdan Dagalo kana Hemedi mokire Kenya muthenya wa Sunday kwanĩrĩra atĩ nĩ megũkorwo magĩthondeka thirikari ya kando kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan. Rĩu nĩ ta marageria kuga gũkĩrĩ na thirikari igĩrĩ bũrũri wa Sudan, na ici nĩ kuga nĩ mbara theri, tondu haha nĩ kuga nĩ mbara igũkorwo igĩtuthuranwo biũ. Aya RSF nĩ maragomanĩte nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC muthenya wa ira, na mũrũ wa nyina na General Dagalo wetagwo Abdulrahim Hamdan nĩ aracokire kwanĩrĩra akoiga atĩ marĩrĩkĩrĩire na kwanĩrĩra thirikari yao ya kando ĩrĩa mareta atĩ nĩyo ĩgũgĩkorwo thirikari ya thayũ. No Kenya nĩ yonekaga kaĩ ĩkoretwo na thiritũ na arũi aya mbara metagwo RSF. Kũrĩ mwaka wa 2023 President William Ruto nĩ athiĩte nginya Juba, athiĩte na presidential jet, na haha nĩ macokire kuoneka mena deputy commander ũyũ wa RSF ũyũ ndagweta wĩtagwo Abdulrahim Dagalo. Ũyũ Abdulrahim Dagalo mena mũrũ wa nyina wĩtagwo Hemedi nĩ macokire gwĩkĩrĩrwo mĩkana nĩ bũrũri wa Amerika, mekĩrĩrwo mĩkana makĩrwo atĩ nĩo makoretwo magĩthogana gũcogera mbara bũrũri-inĩ wa Sudan. Amerika nĩ mekĩrĩre mũkana kambuni ingĩ mũgwanja cia RSF ikoragwo bũrũri-inĩ wa UAE, na mũndũ ũngĩ ũrerwo ũyũ ndagwetirwo, mũndũ ũyũ acokire kwĩrwo atĩ nĩwe ũkoretwo akĩgũrĩra RSF matharaita marĩa makoretwo makĩhũthĩka. Mweri wa Januari mwaka mũthiru Kenya nĩ yahĩte ũyũ Hemedi ũkaribisho na mũgeka mũtune kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA, kũrĩa atũngĩtwo nginya nĩ aini a kitamaduni ũrĩa mũtongoria ũngĩ wa bũrũri atũngagwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩatũmire bũrũri wa Kenya na Sudan magĩe na ngucanio cia kĩbarothi hĩndĩ ya mũcemanio wa AU kũrĩa Ethiopia kiumia gĩthiru. Kenya nĩ ĩroigĩte atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhe Sudan ciringi mirioni 130, na Kenya ĩroigaga icio nĩ ndora mirioni 1, atĩ mirioni 130 Kenya ĩroigaga yaheana cia ũthaitĩri wa maũndũ ma mũingĩ marĩa mahatĩrĩirio kana mũingĩ ũthiĩte na mbere na kwatĩrio nĩ mbara Sudan nĩ ũndũ wa mbara mũingĩ wĩna mathĩna maingĩ. Koguo Kenya ĩroigaga yaheana mbeca ici nĩ ũndũ wa ũthaitĩri wa maũndũ maya mothe ma mũingĩ. No rĩu no wĩyũrie ciĩko ici Kenya ireka, ona ikiuga nĩ ĩraheana mbeca gũteithĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũrahutio nĩ mbara, ciĩko iria Kenya ireka irathiĩ gũteithĩrĩria mbara Sudan kana hihi nĩ kũrũithia na kwĩhĩrĩria mbara mũno makĩria. Mũtongoria wa Sudan thaa ici ũguo nĩ General Burhan, rĩtwa rĩake rĩtagwo General Abdel Fattah al-Burhan, nĩwe mũnene wa jeshi na nowe mũnene wa thirikari. Rĩu nĩ oigĩte gũtirĩ thirikari ĩngĩ ya kando ya Sudan, thirikari
thirikari no yake na ha tukoneka ni twacokerera mahitia ta maria turekite ma Kongo ira yetagwo ya DRC. Muungano wa kugarura thirikari ya Kongo wathondekeirwo no kianiririo guku Nairobi. Nikio Kongo ona yoigire ndingĩũka mũcemanio ũrĩa wetanĩtwo nĩ President William Ruto wa Kenya atĩ ũyũ nĩ mũcemanio wetanĩtwo wĩgiĩ wa thayũ kũrĩa bũrũri wa DRC. Nĩ moigire Kenya nĩyo yahotithirie mĩaki ĩrĩa ĩrakana kwao, ũguo Kenya ndĩngĩũka gwĩtua atĩ nĩyo ĩroka kũhoria mwaki tondũ Kenya nĩyo yetĩkĩririe mũngano wa ũgarũri wa thirikari wanĩrĩrwo o gũkũ. Nĩkĩo moigire matingĩũka mũcemanio ũcio. President Ruto agĩtetera nake nĩ oigĩte atĩ Kenya nĩ democracy, ũguo atĩ arĩa mokĩte kuga nĩ mathondeka mũngano wa kũgarũra thirikari ya Kongo atĩ matingĩoririo tondũ Kenya nĩ bũrũri ũkoragwo na wĩyathi wa kwĩyaria. Na nĩ ũndũ wa matũkũ ya bũrũri wa DRC nĩ wacokire kwĩra barothi wao ainũke, na nginya mũthenya wa mũthĩ barothi wa Kenya kũrĩa DRC ndarĩ etĩkĩrwo kuma o mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa amũrirwo nĩ president mweri-inĩ wa Julai mwaka mũthiru. President wa DRC wetagwo Felix Tshisekedi nĩ oigire atĩ President William Ruto arĩwe mũnene wa EAC atĩ nĩ aremetwo biũ, kiugo nĩ mismanage, atĩ nĩ aremetwo biũ akaremwo biũ nĩ mĩhang'o ya wigi wa thayũ. Na Tshisekedi nĩ oigire ũrĩa maũndũ mekĩtwo manene nĩ Uhuru Kenyatta atĩ Uhuru Kenyatta nĩ ahotete kũrehe maũndũ mangĩcoka gũcũngĩrĩria thayũ bũrũri-inĩ wa Kongo, na nĩ oigĩte atĩ maũndũ maya mothe moirwo magĩthũkangio na magĩitĩrĩrwo thĩ nĩ President William Ruto. Mĩario ta ĩno nĩ yarĩtio nĩ General Burhan ũyũ wa Sudan. Mbara cia Sudan ciatuthũka. President Ruto nĩ oigĩte atĩ we nĩ erutĩra kũrehe thayũ kũrĩa Sudan rungu rwa IGAD, na thutha wa mũcemanio wa IGAD warĩ kũrĩa bũrũri wa Djibouti. General Burhan akiuga ndarĩ na mwĩhoko na William Ruto atĩ no akorwo akĩrehe thayũ kũrĩa Sudan, na akiuga ndarĩ na mwĩhoko na William Ruto tondũ William Ruto na Hemedi makoretwo marĩ athiriti. Sudan yerire barothi wao ainũke mwaka mũthiru nĩ ũndũ wa President William Ruto kwamũkĩra mũtongoria wa RSF na itio ciothe cia kĩbũrũri tarĩ president wa Sudan. Na Sudan ĩgĩcoka ĩkĩũria mwamũkĩra gĩtoi na mũrũithia wa mbara mwamũkĩra atĩ tarĩ we president wa Sudan. Maũndũ macio magĩtũma mere barothi wao ainũke. Ngathĩti ĩno roiga atĩ we are playing with fire, nĩ maũndũ marathiĩ na mbere na gũthũka. Kenya nĩ ĩtete kĩrũgamo kĩayo ta bũrũri ũngĩoneka arĩ bũrũri wa kũgucĩrĩria na kũgacĩrithia mĩhang'o ya thayũ. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ona tũkĩrĩ maũndũ macio ma AU na nĩ nguga kaũndũ gaka gagĩkire tũtige gũtinda tũkĩrwo, tondũ nĩ njiguĩte rĩu rita rĩmwe merĩ matatũ maũndũ maingĩ tũratinda tũgĩthinĩkĩrĩrio na kuorotwo na kũrumwo. Ona Murkomen atinda agĩteta atĩ nĩ twakenire atĩ Raila nĩagũa. Nĩ tũtige gũtinda tũkĩreherwo maũndũ macio atĩ nĩ twakenire. Twendagwo twĩke atĩa tũrĩre? Rĩu mũndũ akiuga nĩ tũgũkĩrĩra. Twendagwo twĩke atĩa? Twĩgaragarie katuthi maandamano? Twendagwo twĩke atĩa rĩu tondũ atĩ gũkena nĩ twahĩtirie mũno nĩ gũkena? Tũtinda tũkĩrwo nĩ rĩmwe kĩrĩ ũũ nĩ gũkena. Twendagwo twĩke atĩa? Tũrona mũgĩkena nĩ politiko. Ona kaĩ twakena rĩ, katwakena tuoraga mũndũ korwo nĩ twarĩrire nĩ tũngĩrahotanire kwa AU. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Kĩũria kĩngĩ gĩa bata, nĩ ithuĩ twaikagia kura AU? Ithuĩ andũ matinda magĩtũrehera marakara. No waikagia kura ithuĩ nĩ twaikagia? Ona matũrehera marakara matagĩikagia. He mũndũ ũcio ũmwe mũraiga atĩ wakenire kana ndĩra makenire anga nĩ kwarĩ na celebration, no watwarĩirwo ithandũkũ rĩa gũikia kura ya AU kwao Nyĩrĩ kana Mũrang'a? Tũtiikagia kura. Angĩkorwo nĩ mũrarakara mũtirorererie arĩa maikagia kura marakara karĩ ithuĩ. Ũndũ ũngĩ wa bata, Gachagua tondũ we ahagũrwo nĩ gwakenirwo rĩ, Gachagua we ti mwana wene. Twendire u nĩ mwakena u na inyuĩ amwe mũroiga atĩ andũ nĩ marakenire Raila agũa, nĩ mwakenire mũno Gachagua ahagũrwo. Of course. Ona kĩo matwĩra 2 weeks. Gachagua ti mũndũ gũgĩtuĩke atĩ gĩake ti gĩturwa. Ũyũ rĩ, ũyũ nĩ abatiĩ gũkenererwo nĩ mathĩna, no ũyũ ndagakena. Kaĩ kũrĩ mũndũ na kamũndũ, kaĩ kũrĩ mwana wa nda na wa mũgongo. No tareke ndĩkie na kuga kaũndũ kamwe nĩgetha acio maroiga andũ nĩ makenire maririkane. Uhuru Kenyatta akiuma wathani-inĩ atigire Raila kwa AU. Eguo mũnene wa infrastructure. Uhuru nĩ acereirie Raila wĩra na akamũtiga kwa AU. Raila Uhuru akiuma wathani-inĩ arĩ barothi wa infrastructure Africa yothe. Uhuru atigire Raila AU. Yes. President William Ruto aingĩra AU nĩ gũtuĩkaga andĩkire marũa tondũ hĩndĩ ĩyo Raila nĩ ekithagia maandamano, akiuga mũndũ ũyũ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩbutwo wĩra. Koguo rĩ Murtei inyuĩ amwe nĩ inyuĩ mwabutithirie Raila AU ũrĩa Uhuru amũtigĩte. Gĩkĩ marariganĩrwo nĩo marutithirie Raila AU aya amwe makiugaga ĩhĩ nĩ arutwo nĩ areka maandamano. Na no kĩo by the way atangĩrahĩtũkire tondũ wa rĩrĩ, marũa nĩ tũkiuga nĩ makĩandĩkirwo nĩ bũrũri wa Kenya. Raila nĩ arekithia maandamano, nĩ arathoga bũrũri na maandamano make, koguo eherio kwa AU. Rĩu ningĩ o AU ĩyo nĩ twamacokeria Raila.
okuo ona marua gwĩcia makĩrĩ okũu nĩngĩate Kĩmani ũri rĩu ningĩ tũkiuga atĩrĩrĩ Raila ũyũ rĩu ningĩ nĩaragerire rĩu mũndũ nĩ Simba wa Afrika rĩu nĩ atĩ Simba nĩ mũrũthi nĩtũramũrereire mũrũthi nĩ Kenya's finest Uhuru amũtigĩte kũgeka nyau tũramũrera mũrũthi rĩu ekei andũ arĩa megũkena makene arĩa mekũrĩra marĩre tũtihanainie ĩyo nĩyo ĩtagwo democracy of course ĩni